Mwirirei tondu thamaki wa iguru ni ukuhiriirie. Karatathi namba 2 thara. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoiburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoiburage na ngoro horeru cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na ikamurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, na makiria ni kwagirire twikage o hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagirirwo gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubataire nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mahoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia ihoya ria Mwathani. Ithe witu iguru na ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke na uria wendete ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru. Tucia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagira matwĩhage na uthamaki na waku ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumura iromo citu, Ngai hiuha gutuhonokia. Ithe witu arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mutheru uria watari kiambiriria na uria gutari riu na uria gugatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Tuguikara thi tuigue tugithomerwo ithomo ria mbere. Ithomo ritu ria mbere tukuriona kuma Isaya 1 kwanjiriria 1 kinya 20. Tuthome. Maya nimo maundu maria maguririo Isaia Haya, tuthome. Maya nimo maundu maria maguririo Isaia muru wa Amuzu
makoniĩ Judea na Jerusalemu matukũ marĩa Uzia wa Jahamu na Ahazu na Hezekia maathanaga Judea. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ kana ũthomere. Poleni sana, kai tuthomere twanjĩrĩrie rĩngĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa magurĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makoniĩ Judea na Jerusalemu matukũ marĩa Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia maathanaga Judea. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, ta thikĩrĩriai, onawe thĩ-rĩ, ta tega matũ, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũraria. Niĩ-rĩ, ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria na ngacirera nacio ikanema. Ndegwa nĩũĩ mweneyo, ona ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wa mũmĩathi. No Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ, andũ akwa maticũranagia wega maũndũ. Hĩ, kaĩ mwĩna rũrĩrĩ rwĩhagia-ĩ, mwĩkĩrĩndĩ gĩtikanĩtie waganu na rũruka rwa andũ eki naĩ. Mwĩna ciana itũire ithũkagia maũndũ, nĩmatirikĩte Jehova makamuona makamena ũcio mũtheru wa Isiraeli, makamũhutatĩra magacoka na thutha. Nĩkĩ gĩtũmaga mwende kũhũrwo mũgĩkĩragĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka. Kwarũma ikinya nginya o mũtwe-rĩ, hatirĩ handũ hagima, no nguraro theri na mĩtunda ona ironda cia ndĩra, nacio tihihe kana ikohwo ona kana ikororio na maguta. Bũrũri wanyu nĩ mũkiru ihoru, namo matũũra manyu magacinwo nĩ mwaki. Thũ yanyu nĩyaninwo nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ, thũ yanyu nĩyaninwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, ona mũkĩonaga ĩgakira ihoru o ta ĩng'aũranĩtio nĩ andũ a kũngĩ. Nake mwarĩ wa Sayuni atigĩtwo wiki o ta gĩthũnũ kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, ona kana ta kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge, kana itũũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciendete kũrĩtunyana. Guca Jehova mũnene wa ita atũtigĩirie tũtigi tũnini mũno twa andũ-rĩ, tũngĩtuĩkĩte ta Sodomu ona tũkahanana na Gomora. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ, inyuĩ andũ a Gomora. Magongona macio mũndutagĩra maingĩ-rĩ, nĩ makĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Nĩ njiganĩtwo nĩ mahaki ma njino na ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa kana tũtũrũme, ona kana ya thenge. Nũũ wamwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa? Tigai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ. Ũbumba ona kĩndũ kĩa magigi, ũbumba no kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ, na mĩcemanio yanyu
ya karũgamo-inĩ ka mweri na ya mũthenya wa Thabatũ, ona ya ona ciathĩ iria njathane ndihotanaga nayo, no cia waganu itũngano cianyu icio nyamũre. Ngoro yakwa nĩ thũire mĩcemanio yanyu ya karũgamo ka mweri ona ciathĩ cianyu iria njathane. Maũndũ macio nĩ mathĩnagia, ndingĩmakirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ manogagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩa mbararagia moko manyu na igũrũ, nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndige kũmuona. Ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ ndirĩmũiguaga, amu moko manyu maiyũrwo nĩ thakame. Wĩthambei, mwĩtherie, mũgĩthengie ũru na ciĩko cianyu ndige kuona. Tiganai na ũru, mwĩrute gwĩkaga wega, thingatagai cira wa kĩhoto na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tigai cira wa ciana cia ngoriai na kĩhoto na mũthaithanagĩrĩre mũtumia wa ndigwa. Rĩu-rĩ, gĩũkei tũcire, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ, nĩ magathera o ta ira. Ona matuĩka matunĩhĩte o ta thakame, nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjigua na iria njega cia thĩ, no mũngĩkĩrega mũcoke mũmene-rĩ, mũkaninwo na rũhiũ rwa njora, nĩ ũndũ nĩ kanua ka Jehova koiga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Amen. Mũndekere nĩthomaga wega. Nĩ maitho mathĩnia. Thank you, Ma'am Wanjiku. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 251, ngũka ndige nduma na kĩeha, nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ.
tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Luka mũrango wa 17 na tũkwambĩrĩria hau kamũra-inĩ kau ga 13 tũthiĩ nginya 19 na nĩngũthoma. Makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũnyitanĩire na etĩkia arĩa angĩ tũkiumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, tũkũrũgama tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũnyitanĩre ithuothe karatathi namba 11. Tũnyitanĩre ithuothe karatathi namba 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ
tũngĩkũmenya nĩ tũgitĩre rĩu ndungata ciaku nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige kwĩhokera Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe gũtũũraga tene na tene, nawe ũtũmĩte tũgakinya ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatu. Ngai, we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ, ĩtĩkĩra ũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaya.
kwaya nĩ twaina wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani. Geithia ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩekire wega nĩ gũka. Ndanatĩra ona kwĩna heho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa ina gũtirĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa
tukaiga wotire wa kuhanana nawe Ngai tukusharetie na tutionete wena wehokete wako Jehova Ngai tunatafuta hatujapata wa kufanana na wewe peke yako unastahili sifa za mioyo yetu wewe peke yako ndiye wa kuaminika tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Baba yetu umetufanya wana wako Jehova tunasema uhimidiwe tunakuinua Jehova tukisema ni asante kwa maana umetuwezesha umetushindania umetupa ushindi Jehova pokea sifa na shukrani zetu Jehova uinuliwe milele tunainua jina lako tunasema jina lako pekee ndilo lenye nguvu na mamlaka we thank you Lord God tunakuabudu tunasema unastahili sifa we lift your name oh God unaweza yote Jehova nituragotea tuwagereire kwambarario mwathani turagocokeria ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie turagocokeria ngatho nĩ wega waku Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũkuĩra tiga we nĩtwagũtĩa Jehova nĩtwakwambararia Ngai nĩtwagũthathaiya na twaũga nĩ wagĩrĩire Jehova tũiga we Ngai twasema asanti Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo titherũ ithe witũ mwega wa matu-inĩ nĩ ũtũĩ ithuĩ kũrĩ ũrĩa twĩũĩ Ngai kuma rĩrĩa baba witũ ũtwarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tũthiĩte na mbere na gũkũgoca na gũgũkumia Ngai nĩ tondũ we nowe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani witũ na nĩkĩo tũragwĩta na tũgakũgoca Ngai witũ ona tũgakwambararia we nĩwe tũneaga mathĩna maitũ marĩa mothe tũrĩ namo Ngai na ũgatuĩka wa gũtũtungata Jehova nĩ twaneana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai moko-inĩ maku Mwathani nĩ tũrona maũndũ marĩa marĩ kuo ithe witũ mwega wa matu-inĩ no ũratwĩra Ngai tũtige gũcũthĩrĩria maũndũ mau tũgũcũthĩrĩrie we mwene nĩ tondũ we Ngai witũ nowe ũngĩtũninĩra maũndũ marĩa marĩ kuo Mwathani tũrakũhoya Ngai atongoria arĩa maratũtongoria mahe ũũgĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ iria Ngai witũ irathiĩ na ikora Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ iria iroragwo ithe witũ mwega wa matu-inĩ we nowe tũcũthĩrĩrie tondũ nowe ũngĩtũruta thĩna-inĩ ũyũ Mwathani reke Mwathani tũgwĩtage mahinda mothe Ngai na nĩgetha ũtũririkanage nĩ tũrakũnengera kanitha witũ Mwathani witũ ũrĩa tũcũthĩrĩirio kwĩhokete Ngai tũgakũnengera atongoria aitũ arĩa matũtongoragia Mwathani tũkaneana Ngai witũ Archbishop witũ Mwathani ona tũkaneana Mwathani Bishop witũ Charles Moturi Mwathani moko-inĩ maku tũkaneana Ngai witũ Akidikoni witũ ũrĩa tũtongoragia kanitha ũyũ Mwathani ona tũkaneana arĩa othe Ngai witũ makoragwo marĩ rungu rwake Mwathani tũkĩririkana Ngai witũ ona Onesmo Gabo Mwathani tũkaririkana marĩirinda maitũ Mwathani ona PCC ĩrĩa tongoragia kanitha ũyũ Mwathani ithuothe ithe witũ mwega wa matu-inĩ twamaneana wega-inĩ waku Ngai na nĩgetha rĩrĩa maratongoria Ngai witũ mbũri ici ciaku ithe witũ wa matu-inĩ tũtuĩkage a gũkũrũmĩrĩra ithe witũ mwega Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtũhingĩirie maũndũ maingĩ marĩa mothe tũkũhoyaga ona gwata maya Ngai witũ no ũgũtũhingĩria nĩ twakũnengera youth itũ Mwathani witũ ĩrĩa tũrenda Ngai witũ ĩgũkuhĩrĩrie makĩria Mwathani na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa Ngai witũ marakũinĩra na marakũgoca Ngai makoragwo magĩkũmenya wega Ngai twagĩtiganĩria hau Mwathani tũkĩmenyaga marĩa mothe tũtanakwĩra Ngai witũ nĩ ũgũtũririkana tondũ nĩ ũtwendete na no thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya na twetĩkia tunyitithanie mahoya mau na ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ni kugairwo ndiragairwo wira na nderwo ni mutongoria witũ Philadelphia tumire haha mbere cell 3 na tutikumira haha mbere tuguthi haria murango ria wa thutha nigetha tuingire in style. Philadelphia nĩ tũrĩ andũ a gwĩka chap chap. Ngai nĩaretũrathimaga, rathima mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ nĩatũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, maya maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩanetũrathimaga. Jesu jikaria moto-inĩ. Ero wĩra kũhonania umaga Golgotha. Nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Wendo na thayũ ikanjoya, na mũtheri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũra ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndũra ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Thank you.
Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ kwĩna gũcokia ngatho na nĩ ihinda rĩa People Warden atwĩre mũbango wake. Tumukumie Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkena mũno ndamuona na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũka kwanyu na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wabici nene ĩrĩa tongoragio nĩ Archdeacon witũ Venerable Thande na andũ arĩa makoragwo hamwe nake Evangelist Senior mũruna wakwa Mr. Mũvĩno na my mom hau tũgĩcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna andũ tũkĩte nao na ithuĩ tũkoragwo twĩ couples na ithuĩ twambĩrĩirie kwenda Ngai tũrĩ anini na Ngai agĩtwendithia Ngai mũno ona tũtarĩ kĩndũ. Hĩndĩ kinya twekanagĩrĩra nguo mũndũ akarĩkia nayo ũyũ ũngĩ akoya na Ngai agacoka agatũrathima tũrĩ anake tukoima wanake-inĩ na rĩu tũgatonya ũthuri-inĩ ona tũkarera ciana na njĩra ya ũkristiano. Koguo tũkĩte ithuĩ kwĩra Ngai witũ nĩ wega, nĩ tumagaraga. Nĩ mũkwenda njuke tũgathiĩ mabũrũri ma nanja, tũgathiĩ ma kaunti cia nanja na Ngai nĩ atwĩkaga wega hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte na nĩ tũthiũrũrũkanaga. Na rĩu rĩrĩa tũrakinyĩrĩirwo ithuĩ na mũtumia wakwa na bamĩrĩ itũ tũroiga tũgũka gũkũ nĩgetha tũcokerie Mwathani witũ ngatho. Ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega. Koguo ndiĩ kana we wĩ hau no ũkorwo na ngurubu ĩroka gwaku kamweretho nyina wani ta karĩa tũrutaga uge rĩu tũkahe kanitha. Ndiĩ kana no ũhote wa Mwangi athingateni ĩrĩa mwathũkirie ĩrĩa twambĩrĩirie tũgoka kanitha-inĩ tũkera Mwathani nĩ thank you. Rĩu andũ arĩa tũgĩkoragwo hamwe na inyuĩ tũrĩ aingĩ mũno na twĩna bamĩrĩ ingĩ arata aitũ twĩ hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũmũria inyuothe mwĩtĩkĩre gũka haha. Evangelist ũguo ithuĩ noguo twĩkaga twathiĩ no kũrĩa tũrĩaga tũkanyua na tũtirĩ maũndũ maingĩ twĩkaga. Tũkandĩka arugi magatũrugĩra tũkarĩa tũkanyua tũgacoka rũĩ ũguo maũndũ mau. Rĩu twathiũrũrũka nĩ tũcokaga kanitha-inĩ tũgacokia ngatho. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩga kwa mũthuri ũrĩa wandũgamĩrĩire kĩhiko ũka ithe wa Shirũ na nyina wa Shirũ. Ndĩraria ũguo nĩgetha rĩu na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩga kwa andũ aya na nĩ andũ agoro mũno. Geithia andũ baba. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Martin Kamau wa Kamũyũ. Ndirĩ mũgeni mũno gũkũ kanitha ũyũ nĩ njũkĩte matukũ maingĩ na makĩria mothe Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Toguo Peter akiuga kanitha ũyũ nĩ ndĩwendete mũno tondũ mĩaka 20 ĩthirĩte nĩ tuokaga gũkũ rĩrĩa ndabangaga ũhiki wakwa nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya. Na koguo kanitha ũyũ nĩ ndĩwenda mũno, nĩ ũkoragwo wĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai akĩmũrathime. Ngiuma gwitũ nĩ ngũthiĩte kanitha na ndaheo ngeithi nĩ mũtungatĩri witũ Peter Gacara na athuri a kanitha. Nĩ mwaciamũkĩra? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ndi mwega nĩ honokete. Kristo Ngai nĩ anjigĩte ndĩna thayũ ona kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya kũrĩ arĩa marendie kuona mũthenya ũyũ no niĩ akandua matigari. Mwathani amũrathime. Njĩtagwo Freshia Wachiko wa Kamau. May God bless you. Ũkai rĩu aciangĩ, ũkai Martin, ũkai nyina wa Kamau, ũkai inyuothe haha, ũkai Mrs. wa Mũigai ũkai haha inyuothe. Andũ arĩa othe tũkĩte nao mũthenya wa ũmũthĩ ũkai haha hamwe na ciana citũ ũkai. Rĩu tũkoragwo tũhana ũguo nĩ tũkũgĩra gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka. Tũkũina na twarĩkia kũina tũcoke tũgĩre matega marĩa twĩnamo nĩgetha tũrehe kĩgongona-inĩ na ũguo nĩguo tũgĩtariĩ.
Baba families na riu tuguthie haria thutha tuoe indo iria twi nacio
tuke tuige tucirehe hake ngona-inĩ na angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũtabu kĩrathimo kĩrĩa bamĩrĩ ici irathimĩtwo nakĩo wĩtĩkĩre ona we gwĩka ũguo tondũ kĩrathimo nĩ gĩtambagwo sawa. Ũguo ndĩnja-inĩ ciaku Ngai, ndĩnja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Mwathani mwene hinya wothe mutukina muiguatha we utuire mindi na mindi wa muthingu na we ithe witu
witũ wa matu-inĩ waragĩria andũ na rũthĩmĩ rũrĩa maiguaga na makarũnyita na makarwathĩkĩra Ngai wa matu-inĩ. We nĩwe tũkwenda kũgoca, we nĩwe tũkwenda gũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kuona atĩ nĩ ũtũgegetie mũthamaki mũtũũra muoyo. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe Ngai wa matu-inĩ kuma rĩrĩa wagwetereirio Peter hamwe na arata ake makiuga nĩ mekwenda gũka nĩgetha Mwathani moke macokie ngatho. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ mũbango ũyũ nĩ wĩtuĩte waku Mwathani na ũkaũkinyanĩria. Ngai wa matu-inĩ ta arĩa marerĩrĩirie nĩguo mekĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mekĩte o Mwathani tondũ nĩ marĩ na wũira wao kĩũmbe kuma harĩa Mwathani wamamenyire na magĩkũmenya na rũgendo twaranĩte nao mũthamaki mũtũũra muoyo. Toguo mekũruta wĩra Baba mwega, kwĩ hĩndĩ matarĩ na rĩu Mwathani nĩ ũmahete, kwĩ hĩndĩ matarĩ riri Mwathani na rĩu nĩ ũmahete riri Jehova mũtũũra muoyo, kwĩ hĩndĩ matangĩendekire Baba mwega no rĩu nĩ maendekete mũthamaki mwega, kwĩ hĩndĩ ithe witũ wa matu-inĩ matangĩetanirio na andũ no rĩu Mwathani nĩ ũmahete riri wa gwĩtanio Baba mwega. Ithe witũ twagũtĩa na twagũkumia tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũiguana. Thank you Jehova mũtũũra muoyo nĩ tondũ we nĩwe wamũranaga ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩwe wambararagia andũ aku Jehova ũkamaruta riri ũkamatũra riri ũrĩa ũngĩ Jehova mũtũũra muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega ũguo kũrĩ bamĩrĩ ĩno mũthamaki mũtũũra muoyo. Thank you Jehova Ngai tondũ nĩ ũtuĩkĩte irahĩro rĩao na hinya wao mũthamaki mũtũũra muoyo. Thank you Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa nduma ya mũtũrĩre yamatumanĩire Baba mwega, nĩ wamanyitire na guoko gwaku nĩ ũthamaki mũtugi na mũiguana na magĩtĩkĩrwo matongorie Jehova wa matu-inĩ. Twagũtĩa Baba mwega tondũ nĩ ũmatongoretie Mwathani, twagũtĩa tondũ ũtheri waku nĩ ũmathereirie Jehova mũtũũra muoyo. Thank you nĩ tondũ ndume ĩrĩa yamathikĩte nĩ ĩtoretio Mwathani na nĩ ũmahandĩte handũ karũgongo igũrũ Jehova wa matu-inĩ, nĩgetha rĩrĩa tũkũmona Jehova mũtugi na mũiguana tũkaugaga ciugo nditũ na ciĩ hinya mũno Baba mwega, ti-itherũ Mwathani nĩ wĩkaga, ti-itherũ Mwathani nĩ wĩkĩte. Thank you nĩ tondũ nĩ ũgegetie ndungata ici Baba mwega. Thank you Mwathani tondũ nĩ gũthiĩ na mbere gũtũũra wĩ Ngai wao, na nĩ megũtũũra marĩ aku Jehova mũtũũra muoyo, na tondũ ndũmakinyĩtie kũrĩa mendaga gũkanakinya Baba mwega rĩ, thutha ũyũ no ũkũmatwara na no ũkũmakinyia. Jehova nĩ tondũ wa iheo ici maheana mũthamaki mwega, cirĩ ũtonga wa mĩhuko Jehova mũtũũra muoyo, ona ici maheana nĩgetha igemie kĩgongona. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩra wa moko mao Jehova Ngai, twagũthaitha ũmarũmĩrĩre, twagũthaitha ũmarathimĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Ngai mũtugi na mũiguana, tũkĩonete itanya rĩao Jehova Ngai, ũhoro ũcio mũthamaki mwega tũkĩũmenyete ona ta mataũthugundĩte Jehova, twagũtĩa tondũ nĩ makinya ikinya rĩa wĩtĩkio, meko mũthamaki mwega merĩgĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ marenda kuma kũrĩ mũthamaki mwega. Twagũthaitha ici Mwathani imaragĩrĩrie matukũ mao mothe Jehova, na wamongerera ingĩ nyingĩ matikanariganĩrwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩaku. Na rĩu thutha wa Jehova wa matu-inĩ nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ici Baba mwega, nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtũmagwo thutha-inĩ atĩ Mwathani mwega na mũtugi na mũiguana nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, kumanagia na rĩu na ndagĩka ĩyo ĩngĩ na matukũ marĩa mangĩ mothe ũkũmahe aya Mwathani matikanaga, Mwathani matikanaga, mĩhuko yao nĩ yaihũra Baba mwega, mĩrathime mũthamaki mũtũũra muoyo, wĩra wa moko mao marathimĩre mũthamaki mwega, arĩa mandĩkĩtwo Baba mambararie Jehova Ngai, mambatĩrio ngathĩ cia wĩra nĩgetha magĩe na indo nyingĩ. Mwathani arĩa marutaga biacara twarathie mũthamaki mwega ithereme na igacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Mwathani mũtũũra muoyo, arĩa marĩmaga mĩgũnda Mwathani mwega mainamĩrĩra kuo Jehova mũtũũra muoyo, ũkamagegia na ũkamahotanĩra tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Na rĩu tondũ wa tha ciaku nyingĩ na ũtugi waku Baba mwega, kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩo kĩrũaga mbara ciothe cia ndungata ciaku. Aya nĩ twamatigithũrana na mĩrimũ ĩrĩa thũkangagia ũtonga ũrĩa ũtũhete Mwathani, aya matikanarwara
na matikana rwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njemo cia mĩrimũ cioka Baba mwega, kĩgongona gĩkĩ gĩkamaragĩrĩria makamũkĩra ũhonio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mĩitũ ĩrĩa ĩtunyanaga Baba mwega, yathugunda kũrĩa gũka Baba mwega, makaga kũiguithania nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marutaga mawĩra ma kwandĩkwo matikanahinyĩrĩrio na matikanatunyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũthaitha metĩkĩrĩkaga ikĩro-inĩ ciothe. Arĩa marutaga biacara Mwathani, ũmaheage customer cia kĩrathimo, customer iria itakombaga, customer iria irehaga kashi na iria itaitwa matu-inĩ ciũkaga na mbeca ndathime, nĩgetha Jehova Ngai makũmbĩ mao matikanage, maraihũrĩrĩra Baba mwega na maihũrĩrĩra Jehova, maririkanage gũka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩgetha matũrĩrie wega waku Ngai. Na rĩu Tũitũ wa matu-inĩ na mũtugi na mũigua tha, we ũtemanagĩra njĩra, twagũthaitha ũtemere family ici Baba mwega, mena generation ĩ mbere yao Baba mwega. Ithe witũ wa matu-inĩ ĩ harĩa haritũ mũno ha mabataro ma mĩthemba na mĩthemba. Jehova, tondũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na mathito maku ma mũciĩ wa rũgongo gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Jehova, igongona rĩrĩ rĩrotũma andũ aya magĩe indo nyingĩ cia gũtungata ciana ici ciao, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa o magire rĩrĩa makũraga, ũi Mwathani reke mahe ciana ici ithenya rĩao Baba mwega. Reke Ithe witũ ciana ici ikũre itarĩ na ũtingiaru, no cihe maũndũ manene Mwathani, tigetha igateithia aciari aya, no ikagĩa na rũciũ rwega gũkĩra maithe na manyina mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbeũ ĩno Mwathani nĩ twamĩtigithũrana na mbeũ iria ingĩ na twamĩtua ya mwanya, tondũ nĩ ya kĩgongona Mwathani, ndĩkanagĩthame, ĩtũre yakĩo, na rĩrĩa yehutia Baba mwega, ona arĩa matanoka ũmũthĩ Jehova ũkamaragĩria na rwario rwaku, ũkametaga na kũrĩ we, na nĩgetha gĩkeno gĩa aciari aya Mwathani atĩ nĩ marĩ monaga nyũmba-inĩ yaku magakwambararia na magagũtĩa. Rĩu tondũ wa wĩhokeku waku Mũthamaki mũtũra muoyo, we ũtũraga hingo ciothe, arĩra ũtheri wa ndungata ici ciaku na ũtheri waku, ũmũrĩkagĩre nyarĩrĩ ciao makiumagara na makĩhũndũka. Jehova, ũmatongoragie Baba mwega, naguo wĩra wa moko mao marathimĩre, matũre marĩ aku nawe ũtũre wĩ Ngai wao, naguo mũbango othe wa ũru ũkanaharĩrio nĩ ũrĩa mũũru twagũthaitha ndũkanagace na ndũkanahotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nduma yaneneha Baba mwega, tuĩkaga ũtheri wao Jehova Ngai. Mbara cianeneha Baba mwega na mũtugi na mũigua tha na makũmbĩ ma mũtũrĩre ũyũ, Jehova ũkamatharaga na ũkamahithaga ithagu-inĩ rĩaku, na rĩrĩa manoga Ithe witũ wa matu-inĩ, Jehova ũkamakuaga kĩndayaya. Twaria ũhotani thĩinĩ wao, twaria ũhotani thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mũtũra muoyo, matongie ngoro no matongie mĩhuko, no mahe wega waku wa kũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhanĩke twacokia ngatho. Amen. God bless you and bless you again and again. Wera na maneho wera wao Orode no tũthiĩte wega ihinda rĩrĩ, nĩgetha arĩa mena icunjĩ cia 10 na ngatho marehe, tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 32, Jesu nĩ ngegaga. Tũrũgamĩte. Yeah.
Reke tuikare thĩ. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ. Ndwarungata ciaku awa mũthingu aya maiguĩte mũgambo waku. Makaigua tu nĩmekwenda kũwathĩkĩra awa mũthingu. Andũ a kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ũndũ nĩ watho waku mũthamaki mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe ũtũrathimĩte nakĩo Jehova wa matu-inĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tũkarehaga nyũmba-inĩ yaku. Nĩgetha ikũmbĩ rĩaku rĩtikanange Jehova Ngai. We nĩ wĩranĩire mũthamaki mwega atĩ tweka ũguo nĩ ũrĩ tũkaumagĩra cianangi cia mĩthemba yothe Jehova mũtũũra muoyo. Nĩkĩo Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twamarathimithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ itharaitũ na rĩmwe rĩa ũru rĩrekeirio kũrĩo rĩkahotana wĩra-inĩ warĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga Ithe witũ wa matu-inĩ yanditwo Ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai wa matu-inĩ gathũkangio ũtonga witũ. Aya nĩ twamatigithũrana nayo Jehova mũtũũra muoyo. Ona macira marĩa mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũthamaki mwega nĩ twamakanjĩra mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya mwathani twamathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha Jehova Ngai atĩ wĩra wa moko mao nĩ ũkũmarũmĩria mũthamaki mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩwe wĩranĩire atĩ nĩ ũhingũraga ndirica ciaku cia na igũrũ kũrĩ arĩa othe marĩa gwathĩkagĩra baba mwega. Aya mwathani twagũthaitha ũhingũre ndirica ciaku cia na igũrũ nĩgetha ũcoke kũmaihũrĩrĩria makũmbĩ mao na thitoo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũmaheithie favor mawĩra-inĩ marĩa mothe marutaga nĩgetha matũũre makumagia na magocaga rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mwathani ũtuganaga Jehova Ngai, ayo matuge na ũtugi waku wa igũrũ. Matikanage Jehova Ngai, no magĩe na indo nyingĩ cia gũka nacio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha matũũre meyoneire wĩhokeku waku Ngai. Kĩrathime hamwe na njiarwa ciao, no mahe kĩrathimo gĩaku Ithe witũ gĩtuĩke gĩa kũmaigara, gĩtuĩke gĩa kũmatũũria na gĩtũũre gĩa kũmarĩrĩria harĩ we Jehova Ngai, matũũre magocaga na makumagia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ũndũ tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. Amen. God bless you. Neno ĩtagwo nyũmba ya mahoya. Kahinda gaka mũndũ wothe waciarirwo mweri wa August na arĩ nyũmba-inĩ ĩno nĩ kahinda gaku ũke nĩgetha cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa we. Ndiũ kana nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ moigaga nĩ thengio nĩ ũndũ wa we. Koguo rĩ hinda tũrenda kwĩra Ngai nĩ ngatho. Ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩte na offering nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Pius nĩ ekũmũigĩra gakabu hau na ũrĩa toima tondũ nĩ ariganĩirwo kana ndekũmenyaga twĩna mũthenya ũyũ, hakuna shida, bora ulizaliwa na uko hapa. Koguo ũke tushikanie pamoja. Koguo hatirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie. Ngwĩciria ndaeretha ũguo nĩ mwanyita. Kama uko nayo ni sawa, kama hauna utapeana, lakini kama ulizaliwa mwezi wa Agosti usiketi chini kujia baraka. Happy birthday dear babies, happy birthday dear babies, happy birthday dear babies, happy birthday dear babies, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear babies, happy birthday. Happy birthday, happy birthday dear babies. Mwathani o ta ũrĩa tũraga muoyo twĩ haha o rĩngĩ tondũ we ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ciana ciaku. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa endwa aya Mwathani aya ũmarehire matũgenere kanitha ũyũ witũ na makora nĩ hĩndĩ tũra celebrate ciana iria ciaciarirwo mweri wa kanana. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wao na nĩ tũrenda kũhoya Mwathani o ũguo ũmarathimĩte atĩ ndũgũtigithĩria ndirica ciaku cia igũrũ ihingũke Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ maturia ndu haha mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai.
tukihoya nigetha ati mwathani umarathime o na ciana ciao na maundu mao mothe Ngai ona aria angi matanoka na nimaciaritwo mweri wa kanana meguku kana me mucii na ni akanitha uyu twitanitio nao guku mwathani nituramahoera kirathimo kia ku Ngai kimakinyire twacokia ngatho tukiuga ati Ngai wi mwega na wi mutugi ni tondu niguthii na mbere na gututuga twacokia ngatho ni tondu wa kiheo kiao o tukiugaga ati mwathani urokumio na urotio o hindi ciothe guthii kuma ri guthii na mbere ni tondu wa Jesu Kristo nikio twahoya ona twitikia. May you have many, many more. May you have many, many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear babies. Evangelist Michael, welcome again. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli we uri Ngai uri nyana nduotagwo ni undu wa guoko gwaku ninyonete wega nikio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca na niĩ iwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai anĩ Nduinainagio ni maũndũ kanoka guoyo hiyo nimo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura nyama anywhere Ngai ũrĩoninagĩra ndũng'ara nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka muoyo hiyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono wako namna hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩtũkwenda gũtĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũmuonete kwa wĩingĩ ũguo na makĩria arata Peter nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno makĩria handũ-inĩ Archdeacon witũ Venerable Francis Thande ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkwenda kũmwamũkĩra inyuothe mũkĩte nĩgetha tũkenere mwathani twĩ ngwatanĩro na nginya hau tũkinyĩte twĩna wĩra wa kuuga atĩ mwathani hamwe na ithuĩ. Haleluya. Koguo mũigua atĩ nĩtũmwamũkĩrĩte na nĩtũmũnyitĩte ũgeni tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ my brother Muigai karibu sana. Archdeacon is very much aware nĩ ũroka na nĩ ũkũhunjia na nĩ akĩrĩ na ũhoro ũcio mũno makĩria nĩ arendete kũmenya nũ nĩtwakĩmwĩra nĩ Muigai wa kũrĩa gwĩtagwo Kongothiria ndanakararia no twamũrire nĩ atuĩkire wa banana. Bwana asifiwe. Rĩu na twagĩkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa gũgĩũka na inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũigue mwe harĩa hamwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Michael mũbĩno wa Waiharo ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ anjĩkĩte wega gwata ihinda rĩrĩ. Pius nĩ ndũkoragwo wĩ mũgeni rĩu no atuĩkire mũhunjia wa ndĩiha ũkogeithanie na inyuothe mũigue mwe karibu sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Umuthi ngwendaga kũhurũka ũguo kaho ũguo wega na ndĩmũrathime mũno tondũ rĩmwe na ithuĩ nĩtwĩriragĩria gũikara thĩ tũtungatwo nĩnjuona nĩ ũrerirĩria nĩgetha tũigue ũrĩa mũiguaga. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ anjĩkĩte wega na ndĩraria ũguo kuma iyo nĩ tondũ wa gũkĩrathimwo. Bwana asifiwe. Ngacoka wĩra rũciũ kuma rũciũ nĩguo ngũgĩcoka wĩra no ndĩkĩrĩ okuo na Mwathani nĩ mwega
na kuria kwina wira muingi riu mukihoe biu mahoya riu ni moke. Bwana asifiwe sana. Mugituhoere nigetha mwathani atuhotanire. Mwathani amurathime na mwike wega. Martin yothe, my brother, Ngai amwike wega. My sisters, thank you muno ni guka kurehe my brother Peter. Mwathani amwike wega. Wa Kamau, thank you. Mwathani amurathime muno. Amen. Thank you. Muririkanaga Pius na njira nene muno. Mwino hindi aratonyire wira-ini uyu. Na ni uri twambata tumwe tukoragwo tutirite muno na tugatondora akoti gucagaca. Riu no Ngai no okaga na ne guthiomireirie kuria kuru tukagetikira gukira agathie na mbere. Riu tondu kigeranio no mwaka uhituke. Bwana asifiwe. Koguo twagikutumana mahoya maitu ma wendo muingi muno ari favor ya Ngai na wendo ra tukwendete naguo ukoragiririe windia. Mwathani akurathime. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũigue ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩrĩa tũreheirwo nĩ mũgeni witũ Mũigai, na nĩgetha atũrehere kiugo kĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 335 ndũmĩrĩri ya Mwathi. nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe na twagucokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wa kahinda gaka watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Watwĩra na rwĩmbo rũu twaina atĩ ũhoro na maandĩko tũcũthĩrĩrie Jesũ nĩgetha tũhone.
areria ngoro ciitũ Mwathani na nĩgetha ciume gũkũ igĩkũngũyagie tondũ nĩicemanĩtie nawe mũrũ wa Ngai. Niĩ nani ndĩrĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Baba hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda, na ũrĩa ũkwenda andũ aya matuĩke nani ũndue guo, nĩgetha tũtũũre tũgathaga na tũgocaga rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu, Mwathani na mũhonokia witũ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Gitagwo Muigai James wa Kĩhara, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩngenaga nĩ tondũ wa igongona rĩa Jesu mũtharaba-inĩ, tondũ njugaga ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩarutirwo nĩgetha niĩ ngatuĩka wa ũthamaki wa Ngai. Praise the Lord. Na kiugo kĩu nĩ kĩngenagia tondũ kiugaga atĩ ona thahabu na fedha na irĩ cia goro thogora wacio ndũigaine kana ndũngĩiganire kũngũra niĩ ngatuĩka wa ũthamaki wa Ngai. Hallelujah. Na koguo horo ũcio ndiwoyaga wĩ wa itherũ, nĩ ndĩũtĩaga na nĩ hoyaga Ngai aũtũũrie thĩinĩ wakwa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo wa tene na tene. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Archdeacon na leadership ya kanitha ũyũ wĩ wothe na Cell 3 andũ a Philadelphia nĩ tondũ wa kwĩrwo nĩ people atĩ nĩ ngũka ngayane kiugo kĩa Ngai ona mũtanjũ mũgĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno na ngaigua ndĩkĩte ndũgamĩte handũ haha. No ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa kanya ndagĩa itarĩ ndagĩa nako thĩinĩ wa lifetime. Ũcio taumĩra nake harĩa nĩ mũtumia wakwa twacwarirwo mweri ũmwe na twagĩa na kanya ga gũthiĩ kĩgongona-inĩ mweri witũ wa birthday kũhoerwo, na koguo waronda weterera igũrũ rĩhingũke nĩ tũkũrathimwo. Hallelujah. Ndacokeria Ngai ngatho mũno. Sometimes mahinda mamwe nĩ very rare, na koguo ndinoya ũhoro ũcio ũrĩ wa itherũ na nĩ ndagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mweri wa mĩrango kũhingũka na ngwenda kũnyitithania ũhoro ũcio na ũhoro ũrĩa tuma naguo wa gũcokia ngatho, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ ekũndeithia ũhoro ũcio wĩingĩrane wothe, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Mwathani arogocwo. Kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, ngoro ya ngatho. Ĩra ũcio ũngĩ ngoro ya ngatho. Na ngwenda twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na we wĩ macini-inĩ nĩ ũkwandĩka mũno harĩa, koguo ũikare wĩ sawa tondũ nĩ nguganga maũndũ maingĩ ũguo. Na ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 50, na Thaburi ya 50 kwambĩrĩria mũhari wa 7. Ũngĩthoma kwambĩrĩria mũhari wa mbere, no ndikũthoma wothe, kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 15. Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli na akamarĩria arĩ na ngoro nditũ na akamera maũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa matwaranĩte nake. Na ũndũ ũmwe Ngai amaragĩria ta he mũhari ngwĩciria wa 4. Tuone amaragĩria ũhoro nĩ tondũ wa ũrĩa matwaranĩte nake, na nĩ kũrĩ maũndũ ameraga, akamera atĩrĩrĩ, hau igũrũ hanini arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai ũreta Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndakirĩte ki, atongoretio nĩ mwaki, ararĩrĩmbũka o kũrĩrĩmbũka, na akarigicĩrio nĩ kĩhuhũkanio kĩrahurutana kĩrahuhũkania mũno. Areta igũrũ na thĩ ituĩke aira, agĩtuĩra andũ ake, aroiga atĩrĩ, cokanĩrĩriai ehokeku akwa harĩ niĩ, arĩa mathondekire kĩrĩkanĩro na niĩ, makĩndutĩra igongona. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Ngai ũreta thĩ na igũrũ, agacoka akauga njokanĩrĩriai andũ akwa, kana njokanĩrĩriai arĩa ndathondekire kĩrĩko nao. Na nĩ ngwenda rĩu ningĩ ũhe mũhari wa 8, ũigue kĩrĩa kĩratũma Ngai acokanĩrĩrie andũ aya. Mũhari wa 8 ũraiga, mũhari wa 8 arauga atĩrĩrĩ, ndiramũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu mũndutagĩra magongona manyu ma njino o mũthenya. Ndibatairio nĩ ndegwa kuma mĩgũnda-inĩ yanyu, ona kana mbũri kuma ndũũru-inĩ cianyu. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa,
o ndomwe na ng'ombe iria irĩma-inĩ ngiri na ngiri. Nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ndĩciũĩ, na nyamũ ciothe iria citũraga werũ-inĩ nĩ ciakwa. Ingĩkorwo ndĩ mũhũtu ndingĩkwĩra, tondũ thũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩakwa. Kaĩ niĩ ndĩaga nyama cia ndegwa kana nganyua thakame ya mbũri? Rutagĩra Ngai igongona rĩa gũcokeria ngatho, na ũhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wothe ũmwĩrĩire. Ngayagĩra hĩndĩ ya mathĩna, na nĩ ndĩkũhonokagia, nawe nĩ ũrĩngocaga. Praise be to God. Ngai arera andũ Isiraeli atĩrĩrĩ, ũkai mũgomane haha na thĩ na igũrũ na inyuĩ mũtuĩke aira akwa. Na aramera atĩrĩrĩ, ndiramũrũithĩria magongona marĩa mũndutagĩra ma njino, tondũ matũire mbere yakwa. Tondũ Isiraeli nĩ marĩ na mũtugo wa kũrutaga igongona rĩa njino, magatwara ndegwa ciao na mbũri ciao na ndirahũgĩ, makarutĩra Ngai makĩmũcokeria kana makĩrutĩra magongona ma njino. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, akamera atĩrĩrĩ, ingĩbatarĩtio kana ingĩbatario nĩ kũrĩa nyama-rĩ, ndingĩmwĩra. Nĩkĩ? Tondũ ndegwa na ng'ombe cing'ongo-inĩ ngiri na ngiri nĩ ciakwa, na koguo ingĩbatara kũrĩa no gũthiĩ thĩnje ndĩrĩre. Praise be to God. Agacoka agakĩmoria atĩrĩ, nĩ ngĩnyue thakame ya ndegwa kana ngĩrĩe nyama cia mbũri? Praise be to God. Tondũ niĩ ndĩ Ngai nĩ ngirũkĩte hau. Na mũhari wa 14 aramera atĩrĩrĩ, atĩ rutagĩrai Jehova Ngai wanyu igongona rĩa gũcokia ngatho. Halo? Tondũ Ngai nĩ acũthĩrĩirie agatarania karũgendo karĩa matwaranĩte na andũ ake Isiraeli, no akona ona makĩrehaga magongona na magathĩnja mbũri na ng'ombe, matiarĩ na ngatho ngoro-inĩ ciao. Praise be to God. Na Ngai akoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtonaga ũrĩa ndĩmwĩkagĩra? Kaĩ mũtonaga mawĩko makwa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu? Praise be to God. Akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ rutagĩrai Jehova Ngai wanyu magongona ma kũmũcokeria ngatho. Na mũhari wa 15 oiga atĩrĩrĩ, nawe wandutĩra igongona rĩa gũcokia ngatho-rĩ, rĩrĩa ũgakorwo wĩ mĩnyamaro-inĩ ũkanjĩta na nĩ ngakũhonokia. Haleluya. Tũraria ũhoro wa mĩrango mĩhingũku kana mũrango wĩigĩtwo mbere-inĩ itũ, no rĩmwe mĩrango yanatũra mĩhinge nĩ tondũ woguo Ngai aroiga. Nĩkĩ? Tondũ tũtiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho, tondũ uga atĩrĩrĩ, wanjokeria ngatho nawe hĩndĩ yaku ya gũbatara, nawe hĩndĩ yaku ya mĩnyamaro ũkanjĩta na nĩ ngeka atĩa? Thĩna nĩ Ngai kana nĩ ithuĩ? Tondũ rĩmwe twaragia ũhoro wa Ngai ũtarahingũra mĩrango, no rĩrĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka-rĩ nĩ twĩkaga. Praise be to God. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 17, twarutia mũhari wa 11 nginya mũhari wa 19, na maandĩko mekwaragia ũhoro wa andũ 10 matũnganire na Jesũ marĩ arwaru mangũ, na mamuona makĩrũgama o haraya makiuga, Mwathani tũiguĩre tha. Haleluya. Ũrĩa twanoka rĩmwe ũkaigua people ndũngĩkuhĩrĩria na gũkũ, tondũ ngoro yaku nĩ inamĩte, ũkenda gũturia maru harĩa, ũkamwĩra, Mwathani njiguĩra tha. Na Jesũ amarora akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, marĩ njĩra magĩthiĩ-rĩ, makĩhonio othe 10. Haleluya. Makĩhonio othe 10. No ũmwe na ndarĩ Mũyahudi-rĩ, akĩgarũrũka agĩthiĩ gũcaria Jesũ kũrĩa arĩ, akĩturia ndu mbere-inĩ yake akĩmũcokeria ngatho. Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ, githĩ othe 10 matiahonio, no ũyũ tu woka gũcokia ngatho? Praise be to God. Wee-rĩ, wa gatagatĩ-inĩ gacio kenda-ĩ, kana wĩ ũcio ũmwe? Hello? Praise the Lord. Wewe gatagatĩ-inĩ gacio kenda mataririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio, kana wĩ ũmwe wacio ũcio ũmwe waririkanire gũthiĩ kwĩra Jesũ nĩ thengio? Kũu nĩkuo Mwathani witũ arĩ na mbara na ithuĩ. Kũu nĩkuo Mwathani areyũria atĩrĩrĩ, nĩ na mĩrango ingĩenda kũhingũrĩra andũ aya-ĩ,
no neria ndanahingũra rĩ, marĩa manini ndaneka rĩ, matiririkanaga. Halo, people atwĩra nĩ mathiĩte ng'ongo, nĩ mathiaga gũcera, no nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno tondũ kũu mũthiaga to inyuĩ nyuiki mũthiaga, niĩ ndithiaga nao, tũthiaga nao mwena ũngĩ. No nĩ njũĩ kũu mwanathiĩ na mũgatubĩra kũndũ iria-inĩ, mũgakuo nĩ ndege akorwo nĩ mũkuagwo na meri na iria ingĩ. Kũrĩ angĩ manathiĩ kuo magathirĩra kuo, no inyuĩ Ngai akamũhonokia. Na nĩkĩo mũririkanire gũka kwĩra Ngai thank you. Na inyuĩ thabarĩ itigũthira, tondũ kũrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩra Ngai nĩwe ũtũheaga mbeca, ti gũtonga tũrĩ atongu. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mweri ũyũ rĩ, ũngĩthoma ũhoro wa kanitha wa Philadelphia thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ na mũhari wa mũgwanja rĩ, Ngai akĩaria ũhoro wa kanitha wa Philadelphia nĩgetha ũhingũrĩre mũrango rĩ, arawĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ũhoti waku nĩ mũnini, no ndũrĩ watiga kwĩhokeka, ona ndũrĩ wakana rĩtwa rĩakwa. Praise the Lord. Nĩ njũĩ mũtithiĩte thĩ, nĩ mũgũthianga, no thĩinĩ wa tũrũgendo tũu tũnini mũthiĩte nĩ muonete nĩ wega gũthiĩ kwĩra Ngai thank you. Haleluya. Ngai atĩa no noguo mweka rĩ, akamũtũngia mũnyaka wake, agamũrathima. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, nĩgetha mĩrango ĩno tũraria ũhoro wayo ĩhingũke rĩ, ngoro citũ no mũhaka cihũrwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa marĩa manini Ngai atwĩkĩire. Praise the Lord. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtagĩra Ngai rĩ, nĩ tũririkanaga kũmĩhingia. Ta he Koherethu mũrango wa 5 mũhari 4 na 5, tũigua ũrĩa Ngai arauga, nĩgetha tuone kũrĩa tũragĩrwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa tũrahoya, rĩrĩa tũrerĩgĩrĩra Ngai atwĩkĩre maũndũ, nĩ twĩhiũhaga kwĩrĩra Ngai ciĩranĩro. Mũhari wa 5 wa 4 Koherethu rĩiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa werĩra Ngai kĩndũ, mũhingĩrie narua, amu we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia ũrĩa ũmwĩrĩire. Mũhari wa 5 kauga atĩa? Nĩ kaba kwaga kũmwĩrĩra kĩndũ gũkĩra kũmwĩrĩra ũcoke wage kũmũhingĩria. Ngai ndakenagio nĩ irimũ iria ihiũhaga kwaria, iria ihiũhaga kũmwĩra Ngai wanjĩkĩra nĩ ngacoka nyũmba-inĩ yaku. Ngai ndakenagio nĩ irimũ. Andũ arĩa mahiũhaga kuga Ngai ũngĩgatũma mwana wakwa athome arĩkie nĩ ngoka, anyita wanjagia gũcaria cia university, ũkamba kũriganĩrwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ. Athiĩ na kũu mathĩna makamuma thutha, tondũ mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire ndũneka atĩa, ndũnaũhingia. Praise be to God. Ona kũngĩkorwo mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũrĩ na goro mũno, ta mwĩhĩtwa weranĩirwo nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Jefitha. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri mũrango wa 11 ũthame mũhari wa 30 nginya wa mũhari wa 40, Jefitha aciarĩtwo nĩ ithe na nyina, na nyina arĩ wa maraya. Agĩcoka nyina akĩingatwo, ithe akĩhikia mũtumia ũngĩ, na ariũ a nyina arĩa maciarĩtwo a ithe makĩmũingata. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jefitha arĩ njamba nene mũno ya ita. Athiĩ rĩ, gũkĩgĩa mbara kwao. Ariũ a ithe rĩ magĩthiĩ kũmũcaria nĩgetha matongorie mathiĩ makarũwe. Rĩrĩa okire rĩ, akĩhoya Ngai akĩmwĩra, Ngai nĩ ngũtongoria andũ aya tũkarũwe, na ingĩgathiĩ mbara hotane, kĩrĩa gĩkandũnga kiumĩte gwakwa rĩ, nĩkĩo ngakũrutĩra igongona. Praise be to God. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, athiĩ mbara akĩhotana, agĩcoka rĩ, andũ makĩmũtũnga makĩinaga, magĩkũngũyagĩra ũhotani wa Jefitha. Arĩ wa mũirĩtu ũmwe wa mũmwe, aigua gũkĩinwo rĩ, akiuma. Jefitha amuona, akĩririkana ũrĩrĩire Ngai atĩ wona wahotanĩra nĩ ngagũcokeria ngatho na kĩrĩa gĩkandũnga kiumĩte gwakwa. Atembũrangĩre nguo ciake, akĩmenya no gaka no nĩ ndĩ na mwĩhĩtwa na Ngai. Praise be to God. Akĩmũria baba, na nĩ ũhotanĩte rĩ, watembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Akĩmwĩra ũrĩa erĩire Ngai, akĩmwĩra kĩhe kahinda thiĩ na rika rĩakwa tondũ ndikahika, ũgacakaye nĩ tondũ wa ũirĩtu wakwa. Agĩcoka akĩmũrutĩra Ngai igongona. Praise be to God. We no ũrutĩre Ngai igongona ta rĩu
tondu wa mwihitwo uria wihitite. Halo, mirango imwe hingikite ni tondu wa maundu maria twanerira Ngai tutahingagia. Halo, coka na thutha wiyurie ni kundereire Ngai agita kuhingurira mirango, ona agitwiraga kwina mirango mihinguku, kwi imwe etekuhinguka nginya tuhingie, tondu Ngai ndenda irimu cikwiranira na ikaga kuhingia. Kaba wage kwiranira undu ona umwe gukira wiranire na nduhingie. Mwathani arogocwo. Ndeyuragia atiriri, nigetha mirango ino ihingurwo ri, tukugoca Ngai, ndimwirie tukunyitithania gucokia ngatho na mirango kuhinguka. Nigetha mirango ino ihinguke ri, tukugoca Ngai ni tondu wa ki? Tukugoca Ngai niki kingituma tuigue ati nwi kwi mundu ungirora uguo uge atiri ndire ngari, ndire mugunda, ndire ki, ukeigue ndire na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho. No ngatho iria tungicokeria Ngai ni makiria ma uria we ungiciria. He thaburi ya 136 muhari wa mbere. Thaburi ya 136 muhari wa mbere ri yambagiriria na kuga atiriri, igicokerie Jehova ngatho. Muhari wa keri ukoiga atiriri, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Igicokerie Ngai wa ngai ciothe ngatho. Thaburi 136 ruga atiriri, igicokerie Jehova ngatho tondu ni mwega, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ucio Ngai wa ngai ciothe mucokerie ngatho tondu utugi wake ni wa tene na tene. Igathie kurutia muhari wa mbere nginya wa kurikia, ati ucio wombire riua nigetha riathage muthenya, naguo mweri wathage utuku, njata na mweri ciethage utuku. Agathie akiugaga tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ucio wombire maria maria manene na akimekirira mihaka matangihota gukira, tondu utugi wake. Ucio tumire ukira na ni urahuhia wega aria angi me thibitari, tondu utugi wake. Ona ukiaga maundu mangi makwira Ngai thengio nigetha mirango ikuhingukire, ukamenya ati Ngai uyu njarahurire ni agiriire gutio. Praise be to God. Tondu riria watia mundu aigua uyu ni arangura na ndiu uria tangi gwikira ni atia, riria wathie ni riria politicians maguku na mareka campaign ri, andu mambagiriria kumera thengio tondu gabara gaka gatirathiikaga, no hena kangi kenako. Angikorwo ni muratiaga kona kau kangi ni gwikira. Oguo niguo nake Ngai acothagiriria. Angikorwo ni urakura na people ni urathie Mombatha na ugacoka, anjiriria kuhariria passport yakorwo ndari, Ngai ni egugutongia nigetha uingire ndege hindi wengi utige wera andu Sunday 3 ndigũkorwo kuo, njethai mitandao-ini ya Dubai, tondu ni wambite gukurana uria Ngai ekite hau hanini uri. Hello, people amwirire twamenyanire tutari kindu. Uyu ndamenyekaga agithie kana agicoka. Ndate ya Ngai muno tondu aiothe ni tugonete kuria Ngai aturutite, uria Ngai ekite nie ndi muira. Praise be to God. Ni Ngai ututuite uguo tuhana. Tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa muoyo. Maandiko ma Ngai thiini wa Samueli wa mbere murango wa 2 na muhari wa 6 ri, riria ndungata ya Ngai yetagwo Hana yarathimirwo na mwana ri, aekirirwo rwimbo thiini wa kanua gake akiuga atiriri, ati rwimbo ruru njikiritwo ni tondu wa thu ciakwa. Na muhari wa 6 thiini wa Samueli wa 2 Samueli wa mbere murango wa 2 muhari wa 6 araiga atiriri, ati Jehova niwe uraganaga na niwe uturanagia muoyo. Koguo ti undu munene wikite, ni Ngai wendete ukorwo wiho wina gitumi gia kwira Ngai thengio, tondu ni kuri na angi mena maundu hi mangigweteka no matire muoyo-ini uyu. Ngai we niwe uraganaga na niwe utumaga guturwo muoyo. Ndina gitumi gia gucokeria ritwa riaku ngatho. Wakura noguo itikia Ngai ni eguguikaikaria nigetha wionere utugi wake. Urakimenya tiwe ti aramu egukiririe pius, ni Ngai wendire ukire. Praise the Lord. Ndingihota gugucokeria wega waku Mwathani, no ni ndaku kwende. Kifungo kimwe kia rwimbo ru kiugaga ati ungithengia hinya waku Mwathani ndingitinda na gathaa.
wakũra noguo rĩrĩa wokĩra watambũrũkia guoko guo ona gwatuĩka hihi ndũrĩ na breakfast ũkera Mwathani nĩ thengio tondũ ndĩ muoyo. Haleluya. Ũkĩthoma thĩinĩ wa Koherethu 9 na mũhari wa 4 maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa marĩ thiritũ-inĩ ya arĩa marĩ muoyo mwĩhoko wĩho tondũ ngui ĩ muoyo nĩ njega kũrĩ mũrũthi mũkuũ. Ndũrĩ na maũndũ manene mũno ma kwĩganĩra no nĩ thengio tondũ wĩ muoyo kwĩna kanya Ngai no akũrathime. Haleluya. Wamenya ũguo na watĩa Ngai thengio tondũ ndĩ muoyo agakũhingũrĩra mĩrango tondũ no gũcokia ngatho. Haleluya. Rekei twĩrute kũgĩa na ngatho. Wamenya atĩ thĩ nĩ ya Jehova. Thaburi ya 124 yugaga atĩrĩrĩ mũhari wa mbere atĩ thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa kĩrĩ kuo na arĩa mamĩtũũraga. Wamenya ũguo ũkamenya atĩ Ngai we nĩwe mwene indo ciothe ũkamwĩra thengio. Nawe kĩrĩa ũbatarĩte tondũ nĩ wamenya nĩwe mũheani wa indo ciothe agakũhe mĩrango ĩgakũhingũkĩra. Haleluya. Ũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri wake kumagara na gũcoka. Nĩ muonete ũrĩa barabara ituĩkĩte thĩna, andũ marathiĩ magakua mbathi ng'ima, andũ marathiĩ na matigũcoka. Wamenya ũguo ũgatĩa rĩĩtwa rĩa Mwathani na kuo guoko gwake gũgatũũra kũrĩ igũrũ rĩaku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi ya 116 na mũhari wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ iguĩte mũgambo wakwa ngĩmũthaitha, kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ gwake gũtũũra thathayagia rĩĩtwa rĩake. Haleluya. Atĩ nderigicĩirio nĩ mĩgeeto ya gĩkuũ, nganyitwo nĩ mĩtangĩko yakwa ngoma, ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova nake akĩhonokia. Haleluya. Kũu ũthiaga na ũgacoka nĩ Ngai ũkũgitagĩra na koguo wĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho nayo mĩrango ya ũgitĩri ĩkũhingũkĩre. Haleluya. Thaburi ya 103 na mũhari wa 4 nayo yugaga o ũguo ũhoro wa ũgitĩri wa Jehova. Atĩ Ngai ũcio nĩwe ũtũgitagĩra, nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Kwĩnayo ĩraninana no we wĩ thayũ because the Lord has been protecting you. Haleluya. Ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nayo mĩrango ĩkũhingũkĩre. Ũhonanio wake toguo Thaburi ya 103 yugaga atĩ Jehova nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Gũkuohera mehia ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Korwo Ngai nĩ atũrĩhagia mehia maitũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka haha Sunday. Tondũ na kũngĩkorwo hihi ndwĩkaga marĩa monekaga me manene ngoro-inĩ yaku, githĩ ti ithuĩ tumbũraga tũkauga tũngiuga tũtirĩ na mehia o Sunday, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ na tũkũmũtua wa maheni. No tũngiumbũra macio mehia maitũ, we nĩ mũthingu agatũrekera. Haleluya. Ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai, Ngai nĩ thengio tondũ niĩ ndiagĩrĩire. Amenya ona ũrĩa ũkaga mbere-inĩ yake hĩndĩ ciothe agakuongerera matukũ, tondũ ndenda gĩkuũ kĩa mũndũ mwehia, endagerire nĩgetha atũre muoyo. Haleluya. Tikĩo gĩtũmaga tũgĩe, nĩ ũtugi wa Ngai ũtũheaga. Thaburi ya 23 yugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, atũmaga njarahe-inĩ cieni-inĩ iria inyeki nduru. We tiwe ũĩ gũthũkũma mũno people, ti nduka ũhingũraga andũ magoka, Ngai nĩwe ũmerekagĩria kũu tondũ nĩwe wĩ ndungata yake. Kũu ũthiaga ũrutaga wĩra, Ngai atũmaga ũgĩe na favor, wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũrĩithi ũcio nĩ ũririkanaga kũmwĩra thengio. Halo, ĩkamũkomire. Halo, ũngĩrora economy ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩratũhinyĩrĩria o mũthenya, no Ngai no mwĩhokeku atĩ ithithi ici no icainĩte. Halo, tondũ ũcio mũrĩithia wa nyoni cia rĩera-inĩ tũrĩ ake na twĩ bata gũkĩra nyoni no aratũhe na tũtigũthira. Ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ngocage Ngai mũmbi wakwa,
ndigũkua nĩngũtũra muoyo nganage mawĩko ma Ngai. Tũtigũkua no nĩ tũgũtũra tũganage mawĩko ma Ngai. Twamenya ũcio mwene thĩ na igũrũ tũrĩ ake, twamwambararia akamenya aya nĩ ngũmaikaria ona hĩndĩ ya menyamaro. Halo, wamenya atĩ ona rĩrĩa wĩ thĩ mũno nĩ kũrĩ Ngai wĩ bata nawe, wamũcokeria ngatho agakũhingũrĩra mũrango wa ũtugi wake, ũkeraga andũ haha ndĩ ti niĩ nĩ Mwathani. Haleluya. Nyambĩrĩirie na kuga tũtiarĩ a ũhonokio, na ithuothe haha gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ mbeca ciakwa ciatũmire ngetagwo mũkristiano. Nĩ tha cia Ngai, nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ. Nĩrĩ ũrĩ wathiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũmwĩra Ngai nĩ thengio tondũ wa Jesũ Kristo. Thogora ũrĩa warutire ndingĩahotire kũrĩha. Ndĩciragia ũhoro wa ũhonokio ngoria korwo ũhonokio ũhana ngari ta ici tũpakĩte gũkũ nja. Kũrĩ amwe hihi mangĩanoka makauga wakwa nĩ Mercedes, koguo akorwo piusi gaku nĩ karino tigatiramata mũno. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ũhũrire ikuo. Arĩa moimaga na gũkũ igũrũ na ndege mangĩũkaga magatũria wakwa wona ũhana atĩa people. No Ngai arogathwo tondũ ithuothe tũgathiĩ mbere-inĩ kana tũhonokaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũcio wakuire Calvary. Haleluya. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa ũhonokio. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ tũtiarĩ a kũiguĩrwo tha, nĩgetha tũhingũrĩre mĩrango na tũtũrie gwake. Praise be to God. Tũcokagĩria Ngai ngatho atĩ nĩgetha mĩrango ĩno ĩtũhingũkĩre rĩ, tũmũcokerie ngatho atĩ. Samueli wa mbere mũrango wa kerĩ na mũhari wa 16, kũhingũra tũnua twitũ tũine tũrahe mawĩko ma Ngai, twanĩrĩre ngumo yake. Ciugo cia kanua gakwa gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Tũnua twitũ ũkaugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akwĩra wĩ mũthaka, mũndũ akwĩra wĩna nguo njega ũkamwĩra ti niĩ nĩ Mwathani. Ndũkoyogoce ũcio tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte ũkinye hau. Praise be to God. Ũhoro wa kũina na gũcanjamũka wĩ mbere-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa Isiraeli maringire Iria Itune magĩcoka magĩcũthĩrĩria thũ ciao makĩona ici gũtirĩ hĩndĩ igatũkinyĩra rĩngĩ. Mũtumia wetagwo Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa oire ndarama akĩtongoria Isiraeli kũina rwĩmbo rwa Jehova. Haleluya. Rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Ũkĩrĩkia kũiga ndarama thĩ tondũ nĩ wera Jehova ngũkũinĩra tondũ ũũ nĩwe ũnjĩkĩire, ti kĩo kana kwĩrutanĩria. Akahingahingũra mũrango wone ũtugi wake. Haleluya. Arakĩmenya no ũgũthiĩ gũcokia ngatho. Ũngĩthoma Thama 15 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 18 nĩ rwĩmbo rwa Miriamu na Isiraeli makiuga atĩ mũtwarithia watho wa mbarathi na ngari ciake nĩ mathinĩkanĩtio rũĩ na ithuĩ tũkahonokio nĩ Mwathani. Haleluya. Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai thengio nĩ tondũ wa ũhonokanio wake. Praise be to God. Ũhoro wa thahabu citũ na fedha citũ rĩmwe nĩ tũkarĩhagĩra Ngai, Ngai agatũhonokia, Ngai agatwĩkĩra maũndũ manene, Ngai akagiria maũndũ matũkore, no tuoka kũruta indo icio mbere-inĩ ya Ngai tũkanyihia ona tũkaga kwĩhokeka Ngai atũhe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ndari 7 na mũhari wa 84 nĩ ũkũigua ũrĩa andũ acio mekire makĩruta athĩnjĩri acio mekire makĩruta indo ciao thutha wa hekaru kana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai yahingũrwo. Marutire thahabu ciao na fedha magatĩe Ngai nĩ tondũ nĩ mona ihoero. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũhingĩria Ngai mĩhĩtwa toguo tugire. Ngai atũhe ũtugi wake nĩgetha tũhingagĩrie Ngai mĩhĩtwa ĩrĩa twamwĩrĩire na ithuĩ tuone ũtugi wake. Thikĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha mĩrango ĩno ĩtũhingũkĩre rĩ,
gucokia ngatho guku ndiraria horo waku ri ni matua maku. We niwe muira wa uria Ngai agwikire, no guthi gucokia ngatho nigetha kuhingurira mirango ni matua maku. Gutire mundu ungihota kumenya uria Ngai agwikire, gutire mundu ungihota kumenya rugendo ruria mutwaranite na Ngai. We niwe uwi. Waririkana uguo kuuga ndire na gitumi gia kwaga guthie nyumba-ini ya Ngai nigetha wone utugi wake. Haleluya. Ni matua maku gucokeria Ngai ngatho. Gutire mundu wagiriirwo kuririkanio gucokia ngatho. Rimwe twetagirira nginya December nigetha guthondekwo family Sunday tuke tucokerie Ngai ngatho. No rekei andu akwa thiini wa Mwathani utuike mutugo witu. Ti tondu wa maria hihi mangioneka manene, ona macio manini utareciria ni magire gucokerio Ngai ngatho ri. Ukaga gucokeria Ngai ngatho na kiguoko gwake gukuhingurira mirango. Praise be to God. Gucokia ngatho ri ni kionereria kana ni gutia ucio uracokeria ngatho. Ta tuhe Thaburi 50 muhari wa 23 na gwenda utuhe na githungu nikio kiguikaga gikiegega. Psalms 50 verse 23. Psalms 50 verse 23. Eraiga atiriri, those who sacrifice thank offering honor me, and to the blameless I will show my salvation. Ati acio macokagirie ngatho ni kundia mandiite, na acio athingu na ehokeku ri ni ndimonagia uhonokanio wakwa. Haleluya. Kuko gucokia ngatho ni gutia ucio uracokeria ngatho. Ni ukuranite we no. Ni gucokia ngatho ri ni gukurana unyihiriru waku, your helplessness. Ati nie ndirari no hoti wa kwiruta haha, no ndoka gucokeria Ngai ngatho tondu no arahingurire murango uyu, ndirona utugi wake. Ungithoma thiini wa Thaburi ya 124 na muhari wa mbere ri, mandiko ma Ngai moigaga atiriri, ati Israeli tene makiuge o ati tiga Jehova arari wa mwena witu, tho citu ni ingiratumiririe twi muoyo. Praise be to God. Wamenya ati tiga ni Ngai uragwikire maundu macio, ni Ngai urakuhingurire murango ucio, ugathi kumucokeria ngatho tondu tiga ni Ngai ndungiraina. Halo, tiga ni Ngai hau uri. Tukinyire haria raini na ciana ciakwa tugiuka tondu tugukite tene na twakora andu megutahaga mai hau maria moimaga kuu Knoll Brick, na ndera ciana ciakwa ari andu wira uria mararuta ni uria ndarutaga miaka mingi muno. No ni ngucokeria Ngai ngatho tondu thaa ici inyue mutirataha mai, Ngai ni anjiguite. Kuria njikaraga ri ndathie kuu Mwathani atuhe handu ha gwaka ri, undu umwe nderire Ngai, nie Mwathani thiini wa maundu maria mangi mothe ngwenda uhe kundu guku, ndikenda mutumia na ciana ciakwa matahe mai. Ngai uhe mai kundu guku. Ndera kanjui njikirire mai ikinjira mbeca tondu ni urakari ukuriha mbeca 15,000 hindi iyo ndari horo wa miaka ta 10 riu irathi guthira. Ngimera nie ndingiriha miaka, ndingiriha mai mbeca icio. Ngiuria guku no benjaga mai, agiuka ngimwira eja mai haha. Tukienja rikinya handu ri rikiuma gikora ihiga, nie ngira Ngai tutieranire nawe o. Ngihurirwo thimu tondu aikaraga banana, ngirwa riri ritirenjeka. Ngira Mwathani riu ni hindi twi nawe, ni hindi yakwa na ni hindi ya riria mwari na Elisha. Ni mutumia wakwa ndamenyire, ngioya cumbi na mai ngiringia, ngiikia muhuko, ngithie namo njikaraga kawaida, ngithie hau irima-ini, ngioya mai mau ngiitirira ngira ihiga, ndakwira o ihiga kuma umuthi ume mai tondu nie ndikagura mai. Na kuma hau nginya umuthi nie higinyaga batoni uguo kuja maji enda. Haleluya. Tondu no muhaka tumenye Ngai uria tutungataga. Wakura no guo ati nie ndira mutumia wakwa na ciana matirataha mai, ndina gitumi gia kwira Ngai, Ngai niwe wanjekeire o, ona ni ngirarihio makanjo no gathitima kanindiraga mai mageka atia. Mutumia wakwa ndarakuthindikana na mitungi, wamenya uguo ati haha nginyite ukera Ngai thengio. Ngai ndagatuma kiu githima kihwe. Haleluya. Tondu ni wakurana ati nie ndiari no hoti, no Ngai niwe wanjekeire o. Mwathani arogocwo. Gucokia ngatho ri ni kuhinguri ni gitumi kimwe kia iria igitumaga Ngai ahingure mirango.
Thaburi iyo tuthomire ya 50 ri ungithoma muhari wa 23 mbiri iroiga ati o ino twathoma ati acio mandeithagia kana acio manjokagiria Ngai ngatho ri ati na ni ndimonagia utugi wakwa. Ungithoma bado muhari wa 15 roiga atiriri ati njokeria ngatho nawe rithi ugakorwo wi minyamaro-ini wa njeta ni ngagwita. Halo, koguo na undu wa gucokia ngatho ri urahingurithia mirango in future. Ni kuigithia wigithagia na undu wa gucokia ngatho wetereire muthenya wa minyamaro uke nake Ngai akuonia utugi wake. Praise be to God. Ndukiri na gitumi na ni ndire na gitumi gya guikara na mirango mihinge. Thiri ni gucokeria Ngai ngatho, thiri ni kumenya ati we nduri no hoti ukarekoga na icio cio teithanagia. Haleluya. Nawe wamwita agakuonia utugi wake ugatura na mirango mihinguku. Ngai aromuteithia kumucokagiria ngatho, Ngai aromuteithia na ndeithie kuhingagia mihito iria twiranagira nigetha mirango yake ituhingukagire. Reka maina iguru tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani. Twagutia ni tondu wa guturirikania uhoro wa gucokia ngatho na guturirikania uhoro wa mirango igitwo mbere itu mihinguku. Mwathani kwi mirango itahinguragwo ni maundu mange tigo gukwira thengio. Toguo weraga Isiraeli ati mwanjokeria ngatho hindi yanyu ya minyamaro mwanjita ni ngoka. Tuteithie Jehova Ngai kumenya kuria twagirirwo ni gwika na nigetha hindi itu ya minyamaro Ngai ugatuonia utugi waku. Mwathani ona tuteithie kumenya mirango iria imwe hingaga nigetha tuthare ugwati-ini ni tondu wa maundu maria mangiuka. Twagucokeria ngatho ni tondu wa maundu mothe Mwathani. Ikira ngoro citu horo wa utugi na maitho maitu mahingukage kuona o muthenya haria tukinyite ni hinya wa guoko gwaku na ithuĩ twambararia moko maitu na twaina na twarehe indo citu mbere-ini yaku. Mirango ya miturire itu igatuhingukira. Mirango iria ya gutwika uru ikahingwo nigetha tuone uhonokanio waku. Rĩrĩ nĩ ihoya ritu rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩ ndĩrahetwo ngeithi nĩ mũtungatĩri Steve wa kũrĩa Banana na athuri a kanitha nĩ mwaciamũkĩra. Ngai amũrathime. Thank you Muigai. Nĩ kiugo kĩega waturehera na no tũrenda ũtũrehere o rĩngĩ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ tũkũina rwĩmbo number 301. Nyendaga gũthoma rũgano. Yes,
Thengio Mwathani Ngai witũ tondũ maũndũ marĩa twĩkaga mothe nĩ mega baba. Tũheaga iheo njega. Thengio nĩ ũndũ wa mũhunjia wa tũririkania maũndũ mau mothe. Thengio Mwathani Ngai tondũ nĩwe ũtũheaga hinya wa kumagara. We nĩwe ũtũheaga hinya wa kumagara tũgathiĩ kũhũra biacara citũ. Tũgathiĩ mawĩra marĩa twandĩkĩtwo. Tũgathiĩ mĩgũnda-inĩ na kũrĩa guothe tumagaraga tũgathiĩ Mwathani nĩgetha tũkahotaga gũthũkũma tukona mbeca cia kũhingia mabataro maitũ. Mwathani Ngai ndungata ici ciaku twaruta kuma kũrĩ icio nyingĩ ũtũhete, nĩ twaruta ici Mwathani twairehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha irute wĩra wa gũkũgocithia, wa gũkumithia rĩtwa rĩaku na kũrathimithia andũ aku. Twakũria Mwathani ũciamũkĩre, ũcitherithie nĩgetha Ngai witũ ikocithie rĩtwa rĩaku. Baba nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ watũhe, na nĩ tũgũkũhoya ũtũhe hinya wa kumagara wiki ĩno tũrorete. Ũtwehererie mĩrimũ, twehererie maũndũ mothe ma shaitani. Mogwati matũngaga andũ aku Mwathani makiumagara na magĩcoka. Rũmena rwa wĩra-inĩ Mwathani andũ mathiaga makora nĩ mathiĩrĩirwo mabutwo. Ngai Mwathani twakũhoya ũtũhithe ithagu-inĩ rĩaku matigatũkore. Thengio nĩ gũtũigua, nĩ amu twakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ihinda rĩa kũigua notices ngena. Nĩ ngũrũgama mbere yanyu oro rĩngĩ nĩgetha ndĩmũrehere notices iria ci mbere itũ. Cell 1 arĩa metagwo Bereans nĩ njũĩ twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, na fellowship yanyu ĩrĩ kuo kũrĩa kwa Njoki wa Kũgũrũ thutha wa kũrĩa Echuka Farm thutha wa hakuhĩ na Echuka Farm thutha wa service ĩno. Koguo angĩkorwo wĩ wa Cell 1 Berea kwa Njoki wa Kũgũrũ harĩ hakuhĩ na Echuka Farm. Sunday ĩno yũkĩte nĩkĩo kiumia kĩa mbere gĩa mweri wa kenda, na nĩ mũĩ wega kiumia kĩa mbere hingo ciothe kanitha witũ nĩ tũheagwo Holy Communion ũcirika, na nĩkĩo archdeacon witũ atũheire last time, tondũ kiumia gĩkĩ tũrorete rĩu gĩkĩ gĩgũka gĩgakorwo kĩrĩ kiumia thĩinĩ wa diocese itũ yothe gĩa makanitha gũtongorio nĩ athuri a kanitha. Athuri a kanitha nĩo magakorwo magĩtongoria service ciothe, na to gũkũ gwitũ nĩ diocese itũ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Na Sunday ĩyo ĩkarũmĩrĩra thutha ũcio ĩgakorwo arĩ mweri wa 14. Mweri wa 14 nĩ mũrona mwaka ũyũ nĩ ũthire gũthira kũinĩkĩrĩra, tondũ tũgĩkinyire nuthu ya mweri wa kenda rĩ, mũthenya ũcio rĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩrathimwo nĩ kwaya citũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũkenagio nĩ kĩheo kĩa rwĩmbo ũrĩa niĩ kĩngenagia, tondũ niĩ no njikare handũ ndinde ngĩthikĩrĩria nyĩmbo nginya kũrĩtuka. Kwaya citũ Ngai amũrathime mũno, ya Gĩkũyũ, ya Gĩthũngũ, wĩra ũrĩa mũtũrutagĩra no Ngai ũngĩhota kũmũrĩha. Tondũ tũiguaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation kũrĩa igũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgekagwo tiga o rwĩmbo rĩ, nĩ practice mũragĩka. Ithuĩ na ithuĩ twĩthagathaga gũkĩheo mĩgambo ĩrĩa ĩgahotaga gwĩka atĩa, kũina ũguo mũinaga. Na nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra ũcio mwega marutaga, mweri 14 tafadhalini twĩharĩrie tũgoka gũsupport kwaya, nĩyo kwaya day ĩrĩa tũhetwo. Tũgoka gũsupport wĩra ũcio tondũ mũthaka. Twĩna maũndũ mau mothe, it will be a taste of heaven. Tafadhalini 14th mũtikanage gũka na mũgoka nĩgetha tũmanyitĩrĩre. Ndĩreciria maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ mau. May Jehovah God bless you.
Thank you Gina. Hau niho tũgũtirihĩra gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa mũgũtongoragio nĩ Cell 3 na nĩ twakena inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra tũmũtongorie na nginya tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday ta ũmũthĩ ngũmwendithĩria wega na ũtugi wa Ngai wiki ĩno yothe. Ihinda rĩrĩ ngwendaga tũrũgame ndĩnyihĩtie mũno tũrũgame tũheane kĩrathimo tũgeithio mũndũ ũrĩa tũriganĩtie tuge wega wa Mwathani nawe na igũrũ na iko ciothe. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo 3:14 ngwĩhoka na ngoro yakwa. Ngwĩhoka na ngoro yakwa nĩngakinya igoro, ona ingĩkorwo nduraga thĩ ndona maithori, niĩ nĩnjeregereire nĩngahotana. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ndwara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya nyone kĩrundũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, nĩhokete mũtongoria Roho Mwathani, ona ndume ngĩtumana karara cingĩhe, Shaitani nĩagaconoka ndahotana. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.